Makiria ma andũ 8 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ ya Kitui na Mombasa. Mutino ũrĩa ũhanĩkire taũni-inĩ ya Witu barabara-inĩ ya Mutomo Kibwezi kaunti-inĩ ya Kitui. Arutwo 6 makuire thutha wao kũgũthwo nĩ ngari mũthemba wa Probox rĩrĩa magũkĩraga barabara merekeire thukuru. Left his proper traffic lane and veered off to the pedestrian walk, whereby he hit 6 juvenile and also other children that amounts to 6 at different intervals of from the edge of the road to where they were knocked at about 7 meters away on the road reserve. Kũringana na maabitha borithi, mũtino ũyũ ũhanĩkire thinacara na ndagĩka 20 kũrĩa ciana 3 cia thukuru wa mũthingi wa Kiaoni na aruna ao kuma thukuru wa secondary wa Kiaoni makuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ ngari mũthemba wa Probox. Within today, the end of today, we will be done with the investigations, and then the accused person, who is the driver, who is supposed to be charged for the offense of causing death by dangerous driving. Kũrerĩkana ngari ĩyo ĩgũthiaga mwena wa Mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndereba ateire mwerekera na kũgũtha ciana icio iria kũrerĩkana nĩ cia famĩlĩ ĩmwe. The vehicle fled. Fortunately, our police officers were out on duty and they were able to get the information from the members of the public who were just within the vicinity, and then they rode the motorcycle. By assistance of the motorcycles, they pursued the motor vehicle at a distance of 28 kilometers. Seneta wa Kitui ũrĩa ũgũcerete harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire nĩ oririe matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki. Hizo black spots kwa sababu hii haitagharimu pesa nyingi. Hizo black spots kwanza zikuwe marked, alafu basi ile watu wengine ambao watachukua kama ni kwa speed bumps, na ya muhimu zaidi ni kuelimisha wananchi kuhusu matumizi ya hii barabara. Mwena wa Bangladesh kaunti-inĩ ya Mombasa andũ 2 nĩ makuire na angĩ 11 magurario ũru kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũkuruhanirie ngari ĩrĩa gũkuĩte mũgũka na bodaboda. Kũrerĩkana ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩraa ĩgũthanĩre kĩongo gwa kĩongo na bodaboda gũkũ mũtwarithia wa bodaboda agĩkua hau na acio angĩ 5 arĩa mauma ngari-inĩ ya mũgũka magĩkuĩra thibitarĩ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ mamenereirie matereba nĩ gũtwarithia ngari na thibidi ya igũrũ barabara-inĩ ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa. Kulingana na reports ni kuwa traffic police alikuwa anajaribu kusimamisha gari ambayo imebeba mogoka, lakini katika ile lazima ya kusimamisha gari hiyo akaweza kugonga mwenye bodaboda ambaye amekufa on the spot na together na wengine. Munene wa borithi mwena ũyũ wa Jomvu Redia Wanjiru nĩ ũrĩtie matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Gari na motorbike zimeweza kugongana ana kwa ana. Uchunguzi bado unaendelea ndio tuweze kujua chanzo cha hiyo ajali. Mimi ningeomba watu wenye wanahusika kwa hizi barabara zetu waweze kufuata sheria za barabara, kwa sababu tunaweza kuangalia na tunaona huyu mwenye alikuwa anaendesha pikipiki hakuwa anatumia the right lane. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.